Itua ria ambunge kwiyongerera marihi ma nyumba mishahara-ini yao muthia-ini wa mweri muthiru niritumurite ndereti hiu gatagati-ini ka muingi uria wonekanite gukuithio murigo na njira nene. Na riu kamiti ya kuramata mishahara ya aruti wira a muingi SRC ni iyumiritie na kwanirira kunati ambunge makinyukirie ikinya riri mugaru na watho. PALSCOM does not have constitutional authority to determine any remuneration and benefits of state officers. These actions by PALSCOM are therefore unconstitutional. Muikariri giti wa SRC Lynn Mengich augite ati notithi ya gatheti namba 651 ya mwaka wa 2017 nitariirio ria ambunge mabatie ni kurihwo na kuringana na mathabu maria mari notithi-ini ino. Speaker ambunge cieri mabatie kurihwo ciringi mirioni 1,115. Anini a speaker mabatie kurihwo ciringi 924. Atongoria ambunge cieri makarihwo ciringi 765. Nao ambunge makarihwo ciringi 621. The payment of this house allowance to MPs and senators amounts to double payment of a benefit which is already included by SRC in the gross pay. Kuongerera hari mishahara ino ambunge ni marihagwo gatagati ka ciringi 5,000 na 8,000 hari o giikaro gia kamiti iria mekinyia na mari na kigina gia insurance ya ugima wao wa mwiri gitanyihire ciringi mirioni 10. Makaheo ngombo cia kugia na nyumba cia ciringi mirioni 20 na ningi makaheo ngombo cia kugura ngari cia muigana wa ciringi citanyihire mirioni 7. SRC igitaririo uria nyongerera ya ciringi 250 hari mweri kuri o mbunge kurituhiria Wanjiku murigo. The additional cost to taxpayers of such an action will be an estimated Kenya shillings 5.2 billion per year. Thiini wa mwaka wa kibeca wa 2017-18 marihi ma mishahara kuri aruti wira thirikari-ini marugameire ciringi birioni 733. Giki ari gicunjĩ kia 50 hari igana kia mbeca iria ciarogotirwo cia magoti na ithabu riri rikiambatira kuri gicunjĩ kia 35 hari igana kiria kiandikithitio watho-ini. Ithabu riri ritanyitwo kuongerereka na ciringi birioni 1.2 hari oro mwaka kungikinya ambunge no maguthie na mbere na kwiriha. The Commission will take legal action to stop any payment that has not been set or advised by SRC and recover such payments. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.